Hau oragĩirwo rĩ, nĩ borithi-inĩ. Borithi-inĩ na thigari ci hau rĩ, ona nĩ ndarigirwo mũno tondũ marathũkirie mĩcinga ĩrĩ rĩ, thigari ciaregire gũkorwo cikinyĩte hau na cigakinyĩra nduthi ĩyo tondũ nĩ makĩmũraga na nduthi ĩgĩthiĩ rĩ. Itũũra-inĩ rĩa Flyover tũracemania na famĩlĩ ya Samuel Mũrangi ũrĩa woragirwo tarĩki 26 mweri ũcio ũrathirire. Thaa 4:30 rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ. Ũrĩa wahũrĩire thimũ ĩ, anjĩrire direct ũrĩa gwathire, akĩnjĩra atĩ, "Hello, nĩ wa John?" Ngĩmwĩra, "Ĩĩ nĩ wa John." Akĩnjĩra atĩ mũthuri waku nĩ akua ĩ, atĩ nĩ Naivasha ĩ, hau hau. Sami ũrĩa ũrarĩ mwanake wa mĩaka 27 ararĩ ndereba wa kibikibi na ararutagĩra wĩra barabara-inĩ ya Flyover gũthiĩ Thĩka. Mwanake ũcio witũ ararĩ na kĩo na nĩ matigĩtwo marĩ atatũ na nĩ andũ matakinyĩrĩirwo nĩ kwĩrũgamia. Ũguo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩgĩe na ũndũ wa gũtũteithĩrĩria nĩgetha nyũmba ĩyo ya mwarĩ wa maitũ ndĩkanathire. Niĩ ona nĩndarigirwo ndatigwo ndĩ taũ tondũ ndĩna kana na ndĩna ũngĩ nguĩte na mũthuri nĩ manjũragĩra, niĩ ngĩrigwo ndatigwo atĩa. Mĩrangi aroragirwo itũũra-inĩ rĩa Mũtonyora, barabara ĩrĩa ĩnyitithanagia kaunti cia Nyandarua na Kiambu, kũrĩa atwarithia ngari na kibikibi marauga nĩ maranyamario nĩ ekinaĩ arĩa marakorwo methaĩte na mĩcinga na indo ingĩ cia kũguraria mũndũ. Na mũno mũno nĩ barabara ĩno korwo nĩ thondeke nĩ mũndũ nĩekũhota gũthiĩ ihenya, no nĩ marima maya nĩmo maratũma bara ĩkorwo ĩ thũku. Ũgitĩri ndũrĩ mwega tondũ ngari nĩ ĩthiaga ĩkahiũha mburĩki nĩ marima mau, ũkaigua nĩ ĩgũthirwo, ngari ĩkagĩa na break down. No korwo nĩ njega rĩ, ona wone ũgwati ndũkũhota gũteng'era. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ ũcoke wone ũgwati. Ũkĩona andũ a nduthi no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũninwo, na aya nĩo tũkoragwo twĩhokete rĩrĩa mũndũ ekũigwo handũ haha ũtukũ. Rĩu rĩrĩa tũraiguire mwanake ta ũcio nĩ mũndũ wĩna mũtumia na ciana nini, ona ithuĩ tũkona nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya na tũrie thirikari ya county ĩtũhe ũgitĩri. Nĩ ũthũku wa barabara ũrĩa aikari a gũkũ marauga ũcũngĩrĩirie gũkorwo na wĩici mũnene na kwaiywo maraingĩra mũtitũ ũyũ. Matereba maya marauga gũthũka gwa barabara nĩ gũtũmĩte wĩici wongerereke na gĩkĩro kĩnene. Wakati gari inaenda polepole, watu wanateka advantage. Wakora wanajificha hapo kwa hii kichaka. Unakuta wamewekewa miti, umenyang'anywa kila kitu. Hapa hakuna, ikifika 6 hakuna magari inapita hapa. Gũthũka gũkũ nĩ kũrerĩkana nĩkuo gwacũngĩrĩirie mwandĩki wa mohoro wa Mbũi wa Mwangi kũnyitwo mĩgwate haha taũni-inĩ ĩno ya Kĩraca na akĩingĩrio mũtitũ ũyũ. Makĩnjĩra, "Rĩu Wambũi rĩ, ithuĩ tũtirĩ borithi, ithuĩ twĩ mĩici na wĩra witũ nĩ kũiya na kũraga." Niĩ rĩrĩa manjĩrire ũguo, niĩ ndanyitire moko makwa merĩ ngiuga, "Ngai, nĩ maũndũ marĩkũ maya niĩ mangora?" Wambũi arauga gũkinyĩria rĩu ndarĩ arona ngari yake na gũtirĩ mũndũ wĩikĩtio ngono. Niĩ nĩ ndĩrahũrĩire county commissioner wa Kiambu na to my surprise niĩ nĩ niĩ ndĩramũtaragĩria ũrĩa ndairwo na ũrĩa ndanyitirwo na akanjũria atĩrĩrĩ, "You mean even your car was taken? Atĩ wĩna nginya ngari yaku nĩ yathire?" Atĩ ndoĩ ũguo, nginya thigari ici rĩ, matiamwĩrire nginya ngari nĩ yaiywo, matiamwĩrire ũguo. Niĩ nĩ ingĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, marahithanĩrĩra nĩkĩ? Aikari a itũũra rĩrĩ marauga Sami ararĩ mũndũ wa kana kũiywo na kũragwo thĩinĩ wa kahinda ka mĩeri 4. Ũhagũku wa ũgitĩri barabara ya kuma Flyover gũthiĩ nginya Thĩka ũtũmĩte bamĩrĩ nyingĩ, ĩmwe yacio teno ya Samuel Mĩrangi, gũtigwo na kĩeha na maithori. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangarĩ.